Tio igarurire riendekithia riayo ria kuongerera marihi ma migunda mwaka ukite niguo kuguciriria aigithia ingi sekta-ini ya wendia wa migunda. Thirikari ya Kenya Kwanza kuhitukira Ministry ya Migunda iri na mubango wa kuongerera marihi maya niguo gukinyaniria itanya riayo ria kungania magoti makiria niguo gutwarithia na mbere tabarira itiganite cia uthii wa na mbere. Mamwe ma marihi maria matanyitwo kuongererwo ni marihi ma kwandikithia mugunda, marihi ma guthuthuria mwene mugunda, undu umwe na marihi ma kwandikanira ngirimiti cia migunda. Israeli waliishi miaka 400 bila kwa. Makofi hao wakuje wote. Wapi makofi hao? Hizi ni zile chama tunaongelelea. Sawa sawa. Ngoja mkono ile msemo wako usemaje? Dhahabu oye! Thank you so much. We'll have Wabene twenda kwaria na thirikari na nituramarithia kuhitukira gikundi gitu gitagwo RESA na magitwita kindu gitagwo public participation na turamuri na gitio TUPEC na twinyihitie muno matikogerere onoko ni makuongerera matikogerera na thogora ucio munene muno tondu na thirikari irabatara mbeca na ithuĩ tũrabatara mbeca koguo tũthiĩ tũnyita tũkeha gatagati and then tukuma na solution tondu andu thirikari na sector ino itu stakeholder a migunda tuikara thi tukuma na kihonia hau ha kuongerera magoti ma migunda nie no ndimahoe muno tondu mundu rokiraga eciritie ni akuona ng'undu handu thaa ici ndangihota tondu arakita maundu-ini mangi kuria okoneta cukuru okoneta thibitari mbeca iria ngirahotire kuigithia ona magitwiragira nyumba icio cia house cia icio maratwakira to consider nigetha tuhote kwigurira migunda itu ko igoti tinene ri ningihotete kuongerera no rigwa this time ndihotete kuongerera to wathie kugura kindu mutunduka-ini wina goro sukari wina goro maguta nimo mau mena goro no ri mangituguithiri igoti nitukuhota ona ithuĩ njamba nini ta hacura gukokira nigetha ona ciana citũ ri igagikenera baba wao. Thiini wa Kenya kwina andu aingi muno matari nginya a single plot kana mugunda kwina andu aingi muno na marateithikira kundu ta guku koguo migunda ta ino ta ici 50 by 100 plots ona matiagirwo ni kuongerera kindu niguo mateithie mwananchi. Nao andu aria mari na mawathe kuma mwena wa Yatta mari na undu wa gukenerera thutha wa wabici ya kiama KUDA kumahe wheelchairs o riri thi yothe irehariria ni ndu wa mambura ma kuririkana andu aria mari na mawathe. Murugamiriri munene wa wabici ino Anastasia Mwendo ni oririe aikari a ikamba-ini marutithanie wira hamwe niguo magunike na thirikari ya Kenya Kwanza. Mwena-ini wao aria magunikire na uteithio ni matugiritie ikinya riri guku makioria thirikari ithie na mbere na kumaririkana. Babu ya space na pia muda. Aha nĩ ndĩrona wheelchair areheire andu na ciana icio nĩ turacihithĩte muno kwa kahinda kanene mũciĩ-inĩ no rĩrĩa ugire kindu kiu nĩ tukenire muno na twamwĩra Ngai amũrathime tondu rĩu nĩ mareheirwo itĩ rĩu rũti tũmaumĩririe na nĩ twĩra Mwathani amũrathime nayo thirikari itũ ĩrũgame na ithuĩ nĩ kana wase gukora ciana ici tutigacihithaga mĩciĩ-inĩ na ĩtũteithĩrĩrie ũndũ tũngĩhota ona gũkorwo na cukuru hakuhĩ wase gukora nĩ tukatwaraga ciana tutikaiguaga tukimakĩra na tutikahithaga ciana mĩciĩ-inĩ nayo thirikari ya UDA nĩ turamĩpingĩte muno no rĩu nĩ tũrũgamĩte nayo tondũ nĩ tuhenete ihoto iria ĩtũhete na nĩ tuona nĩ tũgũthiĩ na mbere munene witũ ũndũ angĩhota gwĩka no ũguo endereire na gwĩka rĩ ikũrũkĩrie fertilizer ũguo na ithuĩ nĩ tũkuona nĩ tũkũrĩma wega. UDA nĩ njĩrĩte andũ aingĩ biũ nĩ maramĩpingĩte ona ni makona makĩnuma nayo no nĩ ndĩrakena muno tondũ aingĩ nĩ mandũmire na manjĩra tũgũkorwo twĩ hamwe na nĩ makũnyitĩrĩra thirikari ĩno ya Ruto muno ona andu aingi ni mararira nundu wa Anastasia makiuga madam ucio teka ni aranyitire giti ni agitwikita maundu mere na ni araririkana wana youth muno tondu madam ucio ni mwana youth mwenzetu koguo ri UDA ni tunyitireire hanene andu ni marapingaga kiama giki no riu turaria ri riu ni maingirite tondu riu kira mundu ni raigua kiuga atiriri kaba UDA riu ni ndiracokeria kiama giki ngatho
tondu andu aingi ni mekite atia ni mamenyete kiama giki tene ni ungu marapingaga no riu ni mekiria ni maiguire na metika rwambo ruru koguo riu twi ikamba ri teka no hoyo muno ri tondu no marenda maugire Ruto okire rita rimwe na agithie koguo no hoye muno kangi uguo arokanga uguo ambire. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie waki wa barabara cia kũingĩra matũũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ ya Wĩteithie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja ĩrĩa ĩkoretwo ĩtakũgereka kwa ihinda iraya na mũno makĩria rĩrĩa mbura yaura. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki ũyũ, gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi augĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria amu magũtuĩkania wadi ciothe cia kaunti ya Kiambu magĩthondekaga barabara iria ithũkĩte na mũno makĩria kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura. Mwena-inĩ wao aikari a wadi ĩno nimatũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari ya kaunti makiuga mĩtangĩko yao ya ihinda iraya nĩ gũkinya mũthia. Kanĩra marori mau me haha ona nĩ mangĩngũmuongerera akorwo na maingĩ. Twacoka twarĩkanĩra oe anake atare mwanake ũmwe ambe oe anake 20 amaige haha barabara-inĩ ĩno haha. Nake oe airĩtu onao arĩa mena hinya githĩ tiguo amekĩre hau. Wĩra haha macini ici cikĩharagania mahiga marĩa na maramu, anake me hau na tũnyundo na iboi githĩ tiguo gũcokia kũhũra nyamu ici cihihinye. Anake arĩa angĩ makarimaga gũkũ mĩena-inĩ nĩgetha mathondeke mĩtaro ya gũtwara maĩ. Airĩtu na mũgoka mũkuĩte gacũrũ, angĩ mũgakĩrehe tũmandathi githĩ tiguo andũ aitũ, gatheri mũgacoka na arĩa mekũhota kũruta wĩra nao mũgoka na iciko. Airĩtu nĩ marutire wĩra thikũ icio nao ti agũta githĩ tiguo, nĩgetha barabara ici citũ ciĩke atĩa ciagĩre. Tũteithia mũno tondũ ũrĩa gavana abangĩte nĩ agatũhe equipments, tugathiĩ tugakorwo na mĩgũnda ya kaunti ĩrĩa ĩna mahiga, tugathiĩ tukenja mahiga macio, twamenja makagũthagũthwo, magacoka makoyo nĩ excavator, magekĩrwo rori, magatwarwo hau bara ĩrangĩrĩndwo, magaspreadwo, magacoka makahihinywo. Koguo nĩ mũbango ũratũteithia kũhũthĩra njĩra badala ya gwaka gũkĩra ũrĩa gwakoragwo macontractor. Nĩ macontractor manaheo mawĩra, wathiĩ mbiru cikongerereka. Ahoya rĩ nĩ matũingĩrĩrie tũcĩra tũtũ tũhote kumĩra tondũ twagĩkinya haha rĩ nĩ tũgũkĩona hehega. Riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo yatũtirihĩra gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ tũgũcokereria tũingĩre thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ tũkenyenyie mĩtambo.